stesheni ya Inoro TV. Mwiroreri ni rucini rwega rwa tariki 18 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 oharia hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Eno ni tafarira ya uge waku na ndereti itu muthenya wa umuthi mwiroreri ni njui ni undu wiguite ni njui ni undu onawe ugutigite na ciuria itiganite na nikiona ithui tuona tuthie na mbere nayo nigetha turanie ciuria cia twakinyire haha atia na ni ha turaririria ohoro wa ho mwiroreri turaria ohoro wegie njikanirio ya miario irumi jino na miario ege ona nginyagia irarehe giconoko kuri wafici itiganite na makiria kuri wafici ya president muthenya wa irano na kiumia giki nitukoretwo tukeigwa atongoria na makiria presidents odumwe na mwena wa mung'ethaniro magikaniria migwi ya kiuteti na maraikaniria migwi itumite hihi Harun ikero cia kiuteti cikorwo cigithie thi handu tutari twekora. Ni uhoro wa magathoni na he muthikafu moderator wa kanitha wa PCA etagwo Mutahi Thegu erega kuria atiriri kindu ta mweri wa Januari uguo hau uguo kana wa keri akiuga angikorwo eno niyo thifidi iria turathie nayo mwerekera-ini wa githurano kia 2027 hihi ni tugakorwo na bururi wa guthie githurano mwaka ucio tondu haria hakinyite riu ti kurania no gaka barabara no gekira thitima no gatambia mai no riu ni kurania no utunguhite no utari na meciria mega no wikirite ona no ukomaga kuna no wina matu mahana maundu macio riu kiuria gigagioka atiriri tugikinya githurano gya 2027 tugakorwo maundu macio nimo magatutwara miaka ingi 5 maundu ma mumbire wa mundu maundu ma mwikire wa maundu wa mundu na andu ni ngurani no ria mombetwo na njira ciao ngurani na kinyagia mandiko makauga andu mombetwo na muhano wa Ngai ri maundu macio nimo magatutwara githurano-ini no kiuria gathoni nani ndireyuria ni riri na ni njui ni tukuria taramu aria twina guku studio andu aria marariho gukirumanwo ri niki kiratumaga mahure makofi itororo andu ni marakungwagira muno ona aria mari mathiko-ini ma nyina wa Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa no mahuraga makofi no tukinyite haha na njire hana ate tukinyite haha tukienda gwika atia hihi uyu niguo mwerekera wa bururi. Na niguo Haruna turi na ataramu guku thiini wa studio ataramu a watho tondu gukiri uria watho ugite iguru regie mitugo na mikarire ya atongoria turi na ataramu a mwathanire tondu no maundu marakihutania na uria ithui twita muingi tukoragwo tugicangira atongoria aria twathura gukorwo mena mitugo iria mari nayo tondu togwo watariria ni ithui turamakenerera ni ithui turamahurira he na ningi turi na ona utongoria wa kanitha tondu kanitha ni gikoragwo na itemi inene muno hari gukorwo uri mugambo wa gukirehe urumwe mugambo wa kurunga hindi iria twakihana ta utari mwena uraiguithania na uria ungi nie mwiroreri njitagwo Gathoni wa Njihia ni na nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina mbere ndaya Gathoni atwambire muthingi wa ndereti ino.
Na mwiroreri reke tukurehere riboti ino iria igukorwo igitwambira muthingi wa ndereti itu muthenya wa umuthi. Na President William Ruto uria kuringana na watho niwe ruri rwa kunyitithania bururi ni arikite mutego-ini wa gutokoyania ndaka na njira ya kuhuthira ruthiomi ruria ruracora mbica njuru ya kiuga kia mutongoria wa bururi na komanda wa mbuto cia mbiraru. Ndaka-ini ino noyo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akoretwo agitubira na ere maratemaniria thitango ciena magigi hatari na wira iria cia rutia weici wa indo cia muingi na cia andu kiumbe ciratonyerera uragani nginyagia njino cia mumbere wa mundu. Ciugo imwe iria cire riboti-ini ino ciena magigi na ungikorwo na mwana no umweherie. Ende turacokera riboti ino gukumenyithia uria ikiro cia utongoria bururi-ini ciharurukite mieri 15 mbere ya we mwiroreri utuite matua ma atongoria aku githurano-ini kia mwaka ukite. Bitika ya merio gatagati ga President William Ruto na uria wari munini wake Rigathi Gachagua ikuretwo ikiyumbira ururu na yarongorerio wega. Kiuria gitirarikana no marike ndaka-ini kirari makarika ndaka-ini ri na riu hatari nganja maratubira na makahakana gicoro kiria kiharurukitie na njira nene ikiro cia utongoria. Kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi my friends. Kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu ni wanyoroshe? Hawa watu ni wanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Na tutawacha halale. We'll make sure William Ruto you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sokoi. Tutakuanika. I am very serious about wrestling the presidency from you. So, but don't panic, wanze kutoa matusi, kuongea mambo personal, nini. Wewe tuongee tu sera. Tuwapembeleze wa Kenya. Wanatujua. Waliniona nikiwa Minister for Education. Waliniona nikiwa Minister for Security. Waliniona nikifanya digital migration. Na wewe wamekuona na shaa yako. Wamekuona na mashamba ya watu. Wamekuona na mambo hii yote. Muthenya wa kiumia mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ari mwena wa Gatanga nikuo araikirie mugue wa mbere ikereka-ini ria miario ino na aracoka arambatiria ngia mathiko-ini ma mami wa seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa. Agitemaniria President William Ruto thitango ici, Rigathi ndanatemania wira o wothe. Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mkuu, mambo ya mauaji wa Kenya. Ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo ya mauaji. Akiyukia mururi wa mutongoria wa DCP, President William Ruto atemanirie Rigathi thitango cia uici wa indo cia muru wa nyina uria mukuru Mutigaire Nderitu Gachagua akamukuruhania na uragani. Nona President gutire gaceneni ka uira atemanitie akianika Rigathi ndaka-ini ya nditimurano ya uteti. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi. Ate unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. No agiconoko makiria ni gicambanio kiria matunganitie ni undu wa mumbire wa miri yao.
President akiuga ati Rigathi na batuni yake memeri minene ni kuriania. Rigathi anyitirire ati President ahijitio ni kumwo thutha ni mauru maria atungitia bururi wa Kenya. Jambanio ciao cia miumbire ya miri ciragira kiene mauigwi ma a Kenya, aingi aria me kiuga kia miri mataiganire nakio ni undu wa itumi cimakirite ta mirimo. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imefimba na kiburi. Na wataka niwaambie, tafadhali endeni mujiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imefimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi. Ndio muache kulala kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Yaani nchi yetu hii 6 decades after independence, at the presidential campaign level tuanze kuongea maneno ya kukula. Eti nani anakula zaidi, nani anakula wapi. I am doing this with a lot of pain. First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Mimi hujaniona. Hujaniona nikija. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Kwa mambo kama hayo. Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini si ndio? Na tutawacha halale. Wagiconoko ona makiria ni ati jambanio ici cikoretwo rimwe cigitabanĩrio hekaru-ini thiini wa kanitha, na atongoria a kanitha makirorera thenema ino ya giko, amwe monekanite magitheka na angĩ kũhũra makofi. Kwa hivyo sasa kuanza kutoa matusi, kuongea vile mimi ndakula nini na sikuli kwa bibi yako, sasa we become so low. I mean, I don't understand. When did we think hata watoto wetu na vijana wetu wakituona eti hayo ndio maneno commander in chief unaongea? Aibu. Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake. Akawachiwa shamba na ndugu yake. Akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba. Bibi ni wa kukodesha. Nyumba amekodesha kwa watu. Watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka hata anajaribu kuongoza. Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako. Utafute bibi. Ununue diaper. Ujue karama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutuzungua hapa, utaongoza nchi ya nani wewe uweze kuongoza boma yako? President arakuithio murigo muritaritu wa kwaga kunira kanua ithege tondu wa giturwa kiria aikarire. Niwe mutongoria wa bururi na ruri rwa urumwe. Gicunji gia 6 gia gatiba kiria kiaragiriria urungaro wa munyitiriri wa wabici ya muingi nikio president onekete akiagarara na miario eno. Gicunji gia 10 gia gatiba onakio kiaragiriria ikiro cia iguru cia migendere miega na uigiririki wa anyitiriri a wabici cia muingi. Gicunji kia 131 kia watho kiaragiriria iguru ria urungaro wa mitugo ya uria wikarire giturwa gia president. No ti kuga ati Rigathi Gachagua na batuni yake ya mung'ethaniro matire na uigiririki icibao-ini ici cia watho.
makinyotera giturwa gia President William Ruto githurano-ini twerekeire onao magiriire gukorwo na ikiro cia iguru cia urungano wa mitugo na migendere yao, na commission ya ithurano na mihaka no imoragire iroto ciao na njira ya kumagiria kurugama mangiaga gutigithia mururumo wa ciugo na ciiko ciena magigi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na mwĩroreri. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ weyonera marakara matarahithĩka kuma kũrĩ atongoria aitũ. Kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun Njoroge wa Maina atũmenyithie ageni arĩa tũrĩ nao, na nĩgetha twambĩrĩrie itĩna ritũ rĩa mbere rĩa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you muno Gathoni nĩ gũtũtereba wega mũrĩ na Waweru na njĩra ya gũtwambĩkĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkũingĩrĩra hau tondũ gũkũ studio tũrĩ na mũtaaramu wa watho. Nĩ waigua Waweru nĩ agweta maũndũ megiĩ watho ũrĩa ugĩte igũrũ rĩgiĩ mũtugo wa utongoria na atongoria na wabici iria makoragwo nacio, nĩ atĩa mabatie gwĩka na nĩ atĩa matabatie gwĩka. Na ũcio nĩ wakiri Paul Macharia twĩ nake gũkũ studio. Wakiri tũkũnyite ũgeni kwĩrothe rũcinĩ. Ndĩ mwega Harun, na ngĩgeithie ngũkĩgũithia na ngeithie mwĩroreri o harĩa arĩ, na ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũtirithũkanie na tũkinyũkanie tũkĩrunga ciĩgiĩ maũndũ marĩa marakĩenderea no watho urugameire ha maũndũ-inĩ macio mothe. Thank you muno nĩ gũtuonera mweke gũka kũgayana na ithuĩ ũtaaramu na ũgĩ waku maũndũ-inĩ megiĩ watho. Haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre bũrũri-inĩ Kimani Mwangi tũkũnyite ũgeni kwĩrothe rũcinĩ. Njĩra ũru nĩ ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kũnjĩta o rĩngĩ. Nĩ njugaga Inooro rĩrotũra tondũ nĩ rĩtũheaga kanya ga gũka kwaranĩria na andũ aitũ, na Gĩkũyũ nĩ gĩtwĩraga kaingĩ kwaria nĩ kwendana ti gũtua cira. Nĩ ikinyire handũ ciarega mĩtheko tondũ rĩu cigũthua ndongoria itikinyagĩra nyeki, na no Gĩkũyũ kiugaga rĩa mũkũrũ rĩkinyaga rĩa mũruna. Na rĩu rĩrĩ nĩ twariguo mekũgaya matuonie kũgaya irĩkũ. Angĩkorwo mũnene wa bũrũri nĩ ekũrũgama akaria ciugo araririe kĩng'ang'a-inĩ na ũrĩa warĩ mũnini wake. Icio nĩ obici iria igĩrĩ nene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya cirũgamĩte ika-reduce ũtongoria wa bũrũri to the level ya gwĩtana ciugo maretana na thitangano marathitangana nacio, ũgatigwo kĩũria bũrũri ũyũ twathagwo nĩ au. Tondũ twendaga kwĩhenia twĩ democracy, but according to maũndũ marĩa marario, we are officially a mixture of kakistocracy and kleptocracy. Ati icio ciugo Martin Munene nĩ endaga Martin Munene no producer witũ nĩ endaga agacithikĩrĩria wega he handũ he kabuku andĩkaga ati twĩ mũtukanio wa a fusion of kakistocracy and kleptocracy. Kakistocracy nĩ thirikari mũgĩathwo nĩ andũ arĩa oru mũno mũngĩgĩa mwĩta bũrũri. Kleptocracy nĩ thirikari ya ici ithondeketwo nĩ ici igune aici na ithondeketwo nĩ ũndũ wa aici. Na tondũ nĩo maraugire ũmwe nĩ mũici Kagwarũ na nĩ cold blood murder. Gũtirĩ mũndũ mũru in a society kũrĩ mũragani. Koguo tũrathwo nĩ andũ arĩa oru makĩria na andũ arĩa aici makĩria. So nĩ mara reduce our economy from democracy to a fusion of kakistocracy and kleptocracy. Twakinyire haha atĩa? Well, gũtirĩ kĩndũ kĩũru bũrũri-inĩ ta rĩrĩa we go for
entertainment instead of enlightenment. Nironire andu acio makiaria aria mamathikiriirie ni makofi marahuraga na njira nguhi marameraga thie na mbere, we want more. Na riria gwakinya handu atongoria mamenya andu aya itu matiendaga kuigua ndeto ikumaguna, matuikaga actors. So now the governance, kana the government tumetaga it becomes circus. Circus ne group iria wonaga ciathiaga muihe ndiwe kana kwanyu ne mwathiaga Christmas mukinagira andu mukaheo shabashi group icio cietagwo circus. Riu tuoete utongoria wa bururi tukautua circus. Riu tuna group imwe na atongorio ni Gachagua irauga rera munene ahĩnjĩte akahĩnja ngina matu angĩrathiĩ athire rĩngĩ rĩa angĩratwĩrire rĩa ahĩnjĩte ngina magego mũini wairĩte atĩ nĩ acemanirie na mũndũ ahĩnjĩte ngina magego na matu na njuĩrĩ. Ũrĩa ũngĩ nake aramwĩrire you are a cold blood murderer na aramwĩra wĩiyĩte indo ngina ũkaiyanga cia mũrũ wa nyũkwa. No bũrũri wanakinya hau rĩ, you can't sink lower. Hatire irima ringi tungithie, tutingeja irima iriku kuri riu utongoria-ini wa bururi, tandu angikorwo ofici iria nene muno cio tongoria bururi-ini ciratongorio ni athuri moi mararia ri thita mathikiririo ni ciana, atumia, athuri, mbeu njithe ya bururi na mundu akarogama akaria miario tere arariria. Both sides. The question you ask yourself is, tueterire atia ciana iria ci high school itikagomithie angikorwo munene wa bururi ekwari uguo na tukamuhorera makofi. Niki gigutuma imwana cia nduthi ungihitia uturume nduthi imwe na ngari matigacine ngari yaku angikorwo tutongoragio ni oragani na ni moyo oragani makiri okuo na gutiri mundu umoretie. So we maundu mano tutheke tukirwo na tukene muno na tukona mundu tararia wega no na tukamugiriria ona media ikauga. And you see what is even wrong the media. Taru ndirarora heading page ya mbere ya Nation yugite ni maruta gloves riu ni good. Ona cover standard ni inakiritwa kinene muno iragita unpresidential because it is unpresidential. Nation riu ni ona ingira kuhura makofi ni atwira riu ni gloves ni ciaruta arume mahurane ngudi mategwikira gloves kuguo nao ni anjia kugiriria which is very bad. Bunge now you understand wajuria twakinyire haha riri muthenya uria atongoria mamenyire ungicoka thutha ugukora hingo ya Gibakiri hingo ya Jaramogi ri ni twari na atongoria ona ungiamurumire ndari undu wa kwiraga. You remember the time we had gentlemen of Kenyan politics andu ta Kalonzo Musyoka atwireragwo ndari hakiri atwireragwo ndari musimamo atwireragwo ni chameleon no ararumagwo December na January no igwire Kalonzo akirumana ni turi atongoria aria mari ho gatene tandu no ririkane Kalonzo Musyoka ari vice president wa bururi, the second highest office gatagata ga 2007 and 2013. Kuguo ni akinyete the highest rank a man can reach, so to put it, utongoria-ini wa bururi. Na muthuri ucio no ngimuruma akuroraga uguo agakwira we turume tuiciragia turi akigu tandu ni athuri acio mari ho kana atongoria acio ni mari na kumenya thogora wa utongoria ni kuga atia. No andu itu ni mendete uguo tugithie kwi wakirire andu itu matiendete by the way tandu andu itu ungithie wi mugima muno ri maugaga mundu uyu mundu ndaratwarana na ground weta tanuri thikiririo na muto. By the way riu niki kiratuma twicirie Matiang'i ndara campaign uria kwagiriire tondu ndararumana ni uri ureciria niki kiratuma tuone Matiang'i ta atoe gu campaign
tani uri andu niki kiratuma mecirie matiangi ndoe go campaign na kana Kalonzo ndarahota gukenia andu muno ni undu ndarauga ndetwe kuhurirwo makofi ta andu aya ariko. It's very dangerous for our economy. Thank you. Ni tukorwo tugioka hariwe Bwana Kimani tondu mutugo uyu ri ti hindi twawajia he hindi mwerekera-ini wa githurano kiria kia 2017 na 2022 he miario ya ragio na ni njui ni tugucoka tumihutiririe tondu tukirira ini-ini yo no wakiri kiwatho ri watho ugaga ate iguru rigie ikiro cia utongoria na atongoria especially state officers na andu aria me mawabici-ini macio ng'u bururi-ini. Thank you Haron, na no njende kwanjia twakinyire hau atia. Twakinyire hau ni undu wa riri ithuĩ ta bururi ri ugakorwo atongoria ni makinyire handu makiriganirwo niki gibata kindu gitagwo priority cigacenjia ugakoraga hindi ya priority ciacenjia ri riu twanjagia go focus na indo cietagwo non issues non issues igakorwo nicio riu agenda ati ona gwikoragwo na andu marakua ni mai gwikoragwo na andu marathukirio manyumba mao riu atongoria makinyite handu riu mararia uhoro wa matu makaria uhoro wa uri andu matarakoma na ti undu wa kurutira andu wira maraga gukoma tondu wa maundu maria matari na wira. Twakinya ni undu wa riri kindu kia mbere na no jeriko maundu matatu. Kindu kia mbere core issues kana focus ya atongoria gicenjia. Ya keri andu magakoragwo ni urenda kuhana ta uracambithia mundu nigetha wage kumwendithiriria na nigetha ona wira uria araruta wi mwega kana wi muru wonekane ni muru. Wa gatatu andu makiaga kunira tunwa mathigi na makaga kuheana itio tondu bottom line kwaga kuheana itio na nikio gatiba ya Kenya ri ni tukoragwo na kindu gitagwo integrity ni koragwo na chapter ya integrity na ni kuri watho ndekirwo bado wa kwariririo horo wa integrity. Integrity ni ki ni gukorwo ati murugamo wa andu aria maratongoria ri wa mbere mena kanya ga gukorwo ni muhiano mwega. A good example wa keri mena constitutional responsibility ya gukorwo ati ni either me thiini wa muingi kana matari in their private space maundu maria mareka ri ti maundu mangirehe njono waficiria mararugamirira. Ya gatatu ni gukoragwo na kindu gitagwo the moral weta mundu ri hena maundu utangika na hena maundu utangira mundu na kira kiratuma tuge oguo ri tondu thiini wa bururi wa Kenya ri kwina honge iria ciagirire cihetwo kanya ga kurutira muingi wira. Aikorwo Harun mundu ni muici hena andu aria mekaga uthuthuria wa mundu wiyite. Agikorwo mundu ni muraganire kuga ni muraganire na ndanakioerwo makinyari hatiri guteithia urateithia. Ya gatatu akorwo we nuoire gatiba no kiuga atiriri wita mutongoria ri ni wetikira kufuata kindu gitagwo the rule of law. The rule of law ni atiriri aikorwo Harun dina wira we ni wiyite jagirire guthie ka complain nigetha investigation yekwo woerwo makinya. Aikorwo Harun ni ndiramenya ni wikite maundu ma urathoni na kana na gagakua kana o maundu maria mekika undu uria wagirire ni makinya moyo. Riu responsibility iria atongoria makoragwo nayo ri wa mbere tuga ni moro ati weta mundu ri hena maundu utangika na uraga kumeka ni undu wa riri wa mbere we wi mundu. Wa keri constitution na watho wa integrity ni ukuhete responsibility ati maundu uria ureka wi muingi-ini kana witari thiini wa muingi-ri ni mararehe njono officially uratongoria. Na wa gatatu tondu atongoria ri na utongoria ona kirora kiugo utongoria ri ni mundu urafuatwo ni andu. Mutongoria gutongoria ni kwanjia gwika undu. Riu hindi iria wakorwo wi mutongoria na we niwe ureka maundu maria tondu riu uri okuona ri tondu atongoria aya ona kira kiratuma mahorirwo makofi ri tondu aria menao ni arumiriri
murumiriri ekaga uhoro wa mutongoria ugaikora ona ikoro ringi otiguo mangienda ri tondu we wi murumiriri uguo niguo gwika undu ucio urekwo ni mutongoria waku tondu mutongoria ni gicicio mutongoria na ritwa ringi ni kionereria wira wa kuonereria ungikorwo uronereria mauru ri macio no mo megwikwo aikorwo uronereria mawega ri macio no mo megwikwo nie gwiciria kiria giatumire tukinya hau ri ni reliability kana maundu maria matanyagwo akorwo the role ya opposition tondu gatiba ina position ya opposition aikorwo ri within wa thirikari wija wa thirikari riwe ri office yaku ni ya opposition aikorwo ni urarega gwika maundu ma oversight mago correct thirikari na thirikari urami correct no ruti wira riu tukinyira riu nituraga go focus na maundu maria critical tukanjia kurora umbire wa mundu na Harun ona ungienda matu maku uria maigana ndungi manyihia agikorwo genetics yaku yombire wewe mundu munene hena undu ona ungigeria wage tondu hena gukorwo wi munene kai muniti kugate wi healthy tondu kuri andu matari anene na matire healthy hena andu anene na matire healthy riu ugaikorwo tiria twaka go focus na key issues ta tongoria ta onereria tuga focus na non issues how niho ukoraga riu ni turanjia ku deviate njira-ini na tugicoka kiuria-ini kiria kia twakinyire haha atia wakiriri no wagweta uigiririki uria atongoria mahetwo ni gatiba na no uigiririki ucio ri he honge iria ifatie kukinyaniria na mundu angiregenyuka toguo auga mundu ekwoirwo kuraga ri he njira iria ageragio mundu ekwoirwo kuiya mugunda wene ri he njira iria ageragio honge iria nacio twehokeire gukinyaniria chapter 6 na maundu ma integrity act ya 2012 ni honge rumwe ta CIC ni honge ta EACC honge ici ri nacio cieko tondu riu to muthi tugwitanyaga turi andiki a mohoro na turi bururi tugiukira uguo tugukora statement kana EACC metanite kana NCIC maugite undu wigi maine na mutuko uyu hena undu mwe hathiaga na ukoraga honge ici cirarutira wira thirikari ri ni cikinyaga handu cigakorwo onacio citire na murugamo wacio kiumbe murugamo wacio ri ugakoragwo ni ura influence wo ni mundu uria ura call shots ugakoraga hena honge imwe na nituonete kaingi akorwo ni uhoro ta wa corruption county government hidiria governor anyitwo riu handu haikorwo ni issue ya indo iria ciurite ona arumiriria ake maugaga uyu arahurwo teru ndara support thirikari kana ndareko ugakoragwo ni tura politicize kana tugakoragwo honge iria citanyitwo gukorwo ciina murugamo utarenderera mwena wothe cigakorwo ni cirenderera riu ugakorwo atiriri tuge muthenya wa umuthi ruhonge ni ruria rwikaga uthuthuria wa njuragano na uiciri mangiuga umuthi ni meguthie gufuata Gachagua ri neteru ni etire mundu muiciri at the same time no mathie bado mufuate president na ruhonge rwake no riu ri maundu macio ni megwikika tondu riu we wafuata uyu ri ukwira ona uri urarega kumufuata niki no riu na wakirire watho ri tuonaga ucoretwo mugikinyaniria mugitetera watho ri tuonaga wikiritwo ratiri ni kuiganania yes na no auga rimwe honge icio ni ikuremwo kumakinyira uguo ni kuga hihi ni undu wa wabici iria mari nacio kana ikiro iria mari nacio uguo ni gutuonia hena uhotekeku watho wa bururi uyu ukoragwo wi wa mundu wa kawaida hena uhotekeku tondu riri na kiria kiratuma hakorwo na uhotekeku ri tugire uhoro wa tongoria riria mutongoria tondu niwe ahetwo uigiririki wa gutuma honge iria cihetwo cithi wake thiini wa gatiba ri ni ciarutithio wira angikorwo ye ndaratia uruti wira wa honge icio ri hatire hindi cingihota kumwera ikinya uguo mundu uria akoerwo ikinya ri ni mundu uria utari no hoti wa gutindikiriria uruti wira wa honge icio ugakoraga mundu uria uranyitwo ni undu wa mahitia ri ni mundu uria utari na influence hari honge iria uria ciraruta wira influence na njira iriku either we niwe ura determine no uratongoria honge iria wake either we niwe ura determine ni mbeca cigana honge iria iraheo wa gatatu we niwe ura determine akoro hena
internal process ya honge iria yagire gwikari we ni we wina veto power ya kuga hekwo kana hekwo riu ugakoraga honge ruri ona rukiendaga gukuora ikinyari hatiri hindi rungihota tondu waki ni maraigwa ni mahotetwo ni hinya kana ni magakorwo o enyewe nundu wa uria interaction ihana makaga gukorwo mena independent mind. Tondu independent mind ni iria no wike wira uria wihokeirwo ni katiba utekuhinyiririo kana utegutindikiririo ni mundu o wothe no riria ikorirwo mundu uria ugucagurite mundu uria ura determine mushara uria kuona mundu uria ura determine uria we ukuruta wira hatiri hindi ungihota riu ugakoraga watho maundu ta macio kaingi marithiaga kana marihuthikaga he mundu uria utari no hoti wa ko influence uria honge ici ciraruta wira. Thank you muno wakiri Macharia ucio no wakiri Paul Macharia na turi na mutaramu wa maundu ma mwathanire guku Kimani Mwangi no kwa ihinda riri reke twambe tuthie mwena uria ungi kuri Gathoni nigetha nayo kanitha itwire atiriri Waweru ni amatamaniirie thitango cia ati rimwe miario ino iraririo kanitha-ini na atongoria a kanitha ona ni ukumaigua na hau thutha na ni ukumona na hau thutha magitheka muno miario ino ya temanio ta hindi iyo Mheshimiwa Gachagua aragia na towe tu no muthenya ucio aragia mathiko-ini ma nyina wa Karungu wa Thang'wa Mheshimiwa kwari na atongoria na hau thutha Gachagua eko matu hari na atongoria kanitha hau thutha mathekaga muno. Gathoni Thegio muno Haru na taugo wa tariria mukiro yoge wa studio turi na Right Reverend Bishop Dr. Joseph Gige na oyo ni muthikafu wa kanitha wa AIPC na ninge no mwandiki wa ngwataniro ya NCCK ruhonge rwa Nairobi. Muthikafu karibu sana kwa Inoro TV na Haru ni akwambiriria na kiuria kiega muno kia bisha iria atongoria a kanitha maronekana nayo hindi iria atongoria ya mararekereria miario ya muthemba ucio makoneka ta marakimenyita baru kuringana na uria turakimona ugituheaga woni waku wigie ripoti yo tuharirio ni Waweru wa Nyambura ni wa mirorera woni waku wigie ikiro iria tukinyite cia atongoria itu. Thank you muno Gathoni na Harun ni tondu wa kuhe kanya kage ga guka studio no nigetha twaririe bururi maundu mara makoretwo magithie na mbere ona tukiaria horo wa itemi ria kanitha maundu-ini ma mothe maragithie na mbere na ningukienda kugeithia andu akuria gwitu Limuru riu ni ndiramenya mikari Limuru ihurite andu nigetha merorere ndeto ria tugukorwo tukiaria tondu ni Magathoni uhoro ni uhoro koretwo urehete thina munene muno kuri aikari a bururi uyu no na magakinya handu makarigwo njira ria maragera niriku na njira ria egeretwo ikumirira ku mahinda maingi ni tukoretwo tukiona kanitha ukiorotwo na njira imwe kana njira iri ingi gwakinyirira ni uhoro wa gukorwo tugitonyana na atongoria na kiria ingienda kuga Gathoni ni ati mundu wothe wi thiini wa bururi wa Kenya ni akoragwo akienda kwenyitithania na dini fulani kwoguo uhoro wa spirituality kana ukirohori gutire mundu orona omwe wendaga gukorwo ena kanya thiine wa ngoro yake gataraihũrio na njira iyo ya ukiroho na nikio guthii ugakora andu othe ni mendaga kurira njira-ini iyo ya ukiroho na njira ya kuingira kanitha kana kuingira muthigiti kana kuingira o kuria mundu angeigua ngoro yake ni kwirathie kuihũririo na kuringana na trend ira thiine wa bururi wa Kenya. Bururi witu wa Kenya almost 80% ya aikari a Kenya makorogo maria Kristiano na ni undu ucio kwana kinya hau ri ni gukionania ona atongoria ingi aria mari gikoragwo makiingira utongoria-ini ri mari koragwo maria Kristiano na ni undu ucio makirikia kuingira utongoria-ini matingihota kweherera ukristiano uyu tondu niguo arahota kumanyita niguo arahota kumahe backup nigetha mahote kugia na hinya tondu andu othe ni makoo magitikia hari undu rothe ndireka ri hinya wa Ngai ni urabatarania tondu na ithuĩ guka guku ri kirikiro kia maundu mothe ni Ngai watuhotithia uguo noguo atongoria ria turi nao makoragwo mahana thina uria ugikoragwo ho ni uriku
nĩ ithuĩ kanitha kwaga gũtaũkwo nĩ andũ arĩa maroka nĩgetha maiyũrĩrĩrio ũkĩroho kana makorwo magĩcĩke divine intervention kuma kũrĩ atungatĩri kana kuma kũrĩ kanitha nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya wa gwĩka maũndũ mao. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, atongoria aitũ othe makaga kũmenya rĩrĩa magĩrĩire nĩ kwaria na harĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩarĩria. No cio nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno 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 thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na nĩkĩo ngĩthiĩ ũkore mũndũ ta wakiri Macharia, ndũngĩmũkora kanitha-inĩ agĩtwĩra yes sir, your honor. No terms icio rĩ, he harĩa acihũthagĩrĩra na ikaiguĩka piũ mũndũ ũcio araria ta mũndũ mũthomu na ũramenya ũrĩa aroiga. Rĩu thĩna wa atongoria aitũ nĩ merigirwo piũ, matiĩ ũrĩa harĩa magĩrĩire gũkorwo makĩarĩria na ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makiuga ihinda rĩu. Na ithuĩ tũrĩ atongoria ndini rĩ, tũkaga gwĩtaũkwo na tũkaga gũkorwo tũgĩtwarana na mahinda. Na nĩkĩo kũrakorwo na thĩna, tondũ rĩu atongoria othe marĩkia gũkinya kanitha-inĩ makaga gũtaũkwo mokire gũseek divine intervention nĩgetha mwathani amahe hinya thĩinĩ wa maroho mao mahote gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu magĩũka kanitha magagĩkora nĩ platform, na nĩ ndĩroigire hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ, kanitha nĩyo platform ĩrĩa ĩkoragwo hũthũ mũno he mũteti, tondũ one ndarĩ mbeca arahũthĩra cia gwĩta andũ ametirwo nĩ Ngai moka nĩgetha mathikire mũgambo wa Ngai, nake mũteti amenya hau nĩho ngũthiĩ tondũ Ngai nĩ akĩheanaga indo cia tũhũ, na nĩkĩo magĩkoretwo makĩharĩrĩrio maũndũ macio. No mũteti ũyũ tondũ nĩoka thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko kana rĩa ũhiki kana o harĩa hothe angĩ, na ti mũno magĩthiaga mohiki-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, tondũ nĩ moka rĩ, we mwene rĩ, maũndũ marĩa ekwaria kana egwĩka rĩ nĩ maronania ũtingiaru wake wa ũkĩroho, spiritual depravity. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩhĩngĩcĩte ateti aitũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo manyihanyihĩirwo nĩ wega wa Ngai rĩ, wega ũrĩa makoragwo menaguo mahinda marĩa mareka campaign rĩ, no twarĩkia kũmathura rĩ, wega ũcio wa Ngai makanyihanyihĩrwo nĩguo, rĩu ona makaga gĩtĩo na nyũmba cia ihoero, na nĩ ũndũ ũcio arĩkia gũka nĩ ekuga ũrĩa wothe kũigua kĩenda kuga, tondũ rĩu ũkĩroho wake wĩ thĩ, nĩ ũcokete thĩ, ũteti naguo ũgatuĩka wa kwambatĩra, na maũndũ macio maru marĩkia gũkĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ ũgakorwo ũikarĩte ũtarĩ na thayũ. Koguo atongoria a kanitha twĩna wĩra mũnene mũno, tondũ andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ pastor wake, na wĩra wa pastor to wa kũreherwo gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wakiri Macharia. Wĩra wa mũtungatĩri nĩ wa gũtigĩrĩra mũndũ wothe wĩ kanitha-inĩ, mũnyinyi na mũnene, mũkĩgu na mũũgĩ, mũthomu na ũtarĩ mũthomu, othe nĩ magĩa na what we call pastoral care. Mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena personal touch na mũtungatĩri wake. No rĩu tondũ ateti nĩ marĩkirie kũmenya, ona ithuĩ atongoria kanitha tũthiaga kũringana na wave. Ndanaigua gũkĩrwo kinya mũtungatĩri mũteti oka kinya kĩhunjio kĩrĩa kĩrabangĩtwo gĩgacenjio, na nĩkĩo rĩu ateti mahotete kuoya church platform na magekaga maũndũ marĩa mothe marenda gwĩka, tondũ nĩ mathoma mũtungatĩri ũrĩa wĩ hau. Ateti marĩkia gũkinya nĩ atuĩka frozen, ndangĩhota gũkorwo ena guts rĩu cia kuoya mandate na gũtongoria kanitha kũringana na ũrĩa Ngai amwathĩte atongorie kanitha. Rĩu ti ũrĩa mũteti arenda gũikare, nĩ ũrĩa igũrũ rĩrenda, na rĩrĩa tungatĩri tũrĩkinya hau hagwĩka ũrĩa igũrũ rĩrenda, no ti ũrĩa mũteti kana mũgeni ũrĩa woka kanitha-inĩ arenda. Nĩ ndĩretĩkia atĩ
bururi witu ni ugutuika wa gucenjia na njira nene muno. Koguo twihoya ateti ona magiokaga kanitha ni metikire kumenya ni ashirika itu na ni marabatara pastoral care kuma kuri mutungatiri. Na muthikabu ni ona atongoria ya na ateti ni ashirika na toguo watariria hindi iria marahoya kura hihi miario yao ni gikoragwo igitwarana na haria marariria no kuringana na haria tukinyite tene hihi ni ungirakiugire wahe muteti mweke kanitha-ini waku kiria kinene kwira andu ni nie mwagiriru makiria thurai ni ngamwikira no riu hakinyite handu ati hindi iria mutongoria uyu arugama haria kigongona-ini nduri na uma wa ciugo iria ciikuma thiini wa kanua gake ni mucoke murore nako ne etikia ne andu magirirwo gukimatha kiroho no tutire na uma na maundu maria megukorwo magituhuka me hau mbere ya muingi. Nikio ndoiga atiriri Gathoni utingiaru wa ukiroho na maandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria thimo riugaga menyeria mwana kugera njira iria nungaru na ndakoima njira-ini iyo ona akura. Undu uratuonia atia ona turi na atongoria makinyite ikiro icio nene cia na kuiguru ri president, deputy president, CS anene acio mena kuiguru ri maundu maria mundu ararugama kwaria ri ni maronania the moral decay thiini wa mundu ucio hindi iria akuraga. Ni kuri maundu magire gwikirwo thiini wake either ni muciari kana ni kanitha. He handu hathira hakiura tondu mahinda maya ti maria mari matene ati mwana ari wa community. Riu hinda riri mwana ni atwikire concentrated na ni ugugithii ugagikora atongoria ya turathura ni ugukora mundu uyu ni hari mataro agire either guthikiriria kana akiaga kuheo either ni kanitha kana ni muciari. Na tondu mundu uyu ni arakura mundu uyu no akure kimwiri toguo ndirakiguira gukirwo kuri mena matu manene kuri mena mitwe minene ku ni gukura gwa kimwiri na mundu ucio arikia gukura mwiri ni akioneka ni mundu munene. Ni gukire mundu ucio wakura mwiri ri ni arabatara ningi gukorwo agikura meciria ma mundu uyu ri mikire yake ya maundu ri utauku wake wa maundu maria marathie na mbere muturire-ini ri ni aramatauku. Thaici Gathoni ri niki gitumire wage guthie kambuni iria thondekaga makotoni na ni wira no uchusire guka guku tondu profession yaku ti ya guthondeka magotoni ni ya guka kumenyithia muingi wa bururi wa Kenya maundu maria marathie na mbere thiini wa bururi uyu na nja wa itoka cia bururi uyu. Koguo meciria maku no kinya makorwo mecuba. Ni ndi bishop njagire gukira thie kanitha niki tondu meciria makwa ni mari no tauku wa kumenya kuma thaa 5 ngukorwo thiini wa Inoro TV. Koguo ni kurona ni ngurite meciria atongoria ya ituri ni marakura meciria maigananite na uigiririki kana wira uria tumanengerete. Twarora maundu maria marathie na mbere ri tukonania meciria-ini mao ri ni hari no tingiaru. Wa gatatu mundu uyu tondu ni akura mwiri ri na ni akura meciria ri ngoro yake ni irakura. Ucio ni wira wa kanitha. Ngoro ya mundu ni ikurite tondu ria twandi Sunday school ni twabundithagio uhoro wa kwaga kurumana. Ungithoma kigo kia Ngai thiini wa Efeso 4 muhari wa 29 iratukania piu kwaria ciugo njuru kuma tunua-ini twitu. Reke tunua-ini twanyu twage kuma ciugo njuru cia kuiguithia andu aria angi uru no ndireke twaragie ciugo iria cingiguna aria maratuthikiriria. Angikorwo mundu ni athi igongona-ini ria kanitha na ni mutongoria na ciugo iria ciuma thiini wa kanua gake ni ciugo njuru ti cia gwaka aria maramuthikiriria ri mutungatirira wi kanitha ucio ri kana atongoria kanitha ri ni magirire kumenya mutongoria uria twi nake ena thina wa kiroho
na nĩ agĩrĩire nĩ gwĩtwo tondũ mũtungatĩri nĩ ahetwo ũhoti ũcio nĩ Ngai wa kũmwĩta na maikare thĩ. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, na kwĩndĩ ndaiguire president agweta kigo kĩu atĩ mũndũ arĩkia gũthurwo rĩ atuĩkaga wa ndini ciothe, na ndirĩ na thĩna na ũguo tondũ ndũkĩrĩ mũtongoria wa Kristiano, wĩ mũtongoria wa andũ othe me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ngoro yaku rĩ nĩ herĩaga, mũharatĩ waku nĩ ũrĩkũ? Na atongoria no kinya twende kũmenya nĩ mũharatĩ ũrĩa mũndũ athiaga kũrĩa nĩgetha ngoro yake ĩtuĩke replenished, nĩgetha ngoro yake ĩtuĩke nĩ yahũna, nĩgetha ahote kũmenya Efeso 4:49 nĩ ĩratũkania kwaria ciugo njũru kuma tũnua-inĩ twitũ rĩ, nĩ mũharatĩ ũrĩkũ ndĩagĩra? Angĩgĩkorwo ndekũhota kũbuata maandĩko mangĩ ũrĩa maroiga rĩ, ũronania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ena ũtingiaru wa mũkũrĩre wake wa ũkĩroho, na nĩkĩo ndangĩtaũkwo kanitha-inĩ, ndangĩtaũkwo andũ arĩa ararĩria, ndangĩtaũkwo nĩ mathiko-inĩ na maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩaria at that particular moment. Thengio mũno Mũthikabu, na no tũgũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ we, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ matũra-inĩ tuigue uge wa aikari a kaunti ya Laikipia makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩigua uge wa aikari a kũrĩa gĩcũa-inĩ makĩaranĩria na Francis Madi. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Haron Maina na Gathoni wa Njihia kwĩragwo ndegwa igĩrĩ rĩrĩa cigũtukũrana nyeki nĩyo yonaga ũru, na mũthenya wa ira tũrĩ gũkĩona atongoria arĩa nene bũrũri-inĩ magĩikanĩria mĩgwĩ mĩrũrũ, na tũkĩhana aikari a taũni ĩno ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia tũkĩũrania hihi twerekeire mwena ũrĩkũ, hihi nĩ wega atongoria gũkorwo magĩikanĩria mĩario ta ĩyo. Hihi ngũnyite ũgeni nyambĩrĩrie nawe gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩre nĩ uge waku ũtũgũtarĩrie hihi inyuĩ ta aikari a gũkũ taũni ya Nyahururu mũronire mĩario ĩyo kana mũraiguire mĩario ĩyo ĩhana atĩa, na nĩ atĩ mũngĩenda atongoria makorwo magĩka? Thengio mũno, njĩtagwo Njega Francis kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Hakwa mĩario ndĩna ngenia tondũ wa mbere president nĩwe symbol ya bũrũri ya national unity, na nĩwe wagĩrĩire kuonania ũrĩa bũrũri andũ mabatiĩ kwaria. Mĩario president araririe iga ndĩna tũkenia ona hanini ta Kenyans, tondũ ona ciana iria irathikĩrĩirie mĩario ĩyo nĩ ironire already nĩ arucĩte focus, tondũ agĩrĩire ku focus na maũndũ marĩa atwĩrĩire egwĩka. Aya a opposition mareka ũguo tondũ gũtirĩ ũndũ menaguo mareka. Na ithuĩ nĩ twathurire president ekire thibitarĩ ndawa, atũthondekere barabara, eke maũndũ marĩa mothe eranĩire gũtwĩkĩra. No ithuĩ tũrona maũndũ macio nĩ ariganĩirwo nĩmo, president acokete barabara kũhũra siasa maũndũ marĩa tũtamũthuurĩire. Koguo niĩ hakwa ndĩrona nĩ akinyĩte mũico. Thengio mũno, ũcio nĩ uge wa Njega, na hihi nawe ngũnyite ũgeni. Hihi no ũtũtarĩrie kwambia na marĩtwa maku, inyuĩ ta a Kenya mũngĩenda atongoria makorwo makĩaria mĩario hana atĩa? Niĩ njĩtagwo Charles Wahome. Niĩ ũndũ wa mbere niĩ ndamakire mũno president kũrekia mĩario hana ũguo, tondũ mĩario hana na president aririkana nĩ ithuĩ twamũthurire, ũguo aikinya kwaria kaũndũ aiguo nĩ thĩ ng'ima, na nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenyerera mĩario yake, na ndagĩrĩire gũkorwo hingo ciothe akĩhotania na andũ a opposition. Andũ a opposition rĩ nĩwe marorete, na nĩwe kaũndũ aga gwĩka no nginya mamwĩre atĩ ndũreka ũũ na nĩweranĩire nĩ ũgwĩka ũũ. Thengio mũno. Na hihi mũtuhũko ũyũ wa atongoria rĩ, we ũrawona atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Mũndia kuma itũra rĩa Nyahururu igwa Mĩtwodi. Mũtuhũko ũyũ wa atongoria niĩ ndirona wĩ mwega, nĩ tondũ nĩ mwaki marakia, na rĩu ũngĩgĩakia mwaki mũguĩ ũikagĩrio harĩa wokĩra. Rĩu president kũringana mĩario ĩrĩa ndaiguire akĩaria ira, macio ti maendeleo. Ona hau hatirĩ Singapore tũrathiĩ, tondũ tũretereire kuona andũ a kũu ũrĩa maretereire na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa mararĩ nakĩo maramwetereire ta mũtongoria wa bũrũri na gĩtĩo kĩnene mũno. Niĩ njĩtagwo Edward Muthaica na njikarĩte gũkũ makĩria, ndĩ na mĩaka makĩria 86, na nĩ nyonete ma president, nĩ nyonete Kenyatta, nĩ nyonete Moi, nĩ nyonete Mwai Kibaki, na nĩ nyonete Uhuru. Acio othe mĩario ĩrĩa yaragio nĩ Ruto matirĩ maria mĩario ta ĩyo ya kuga andũ mahũrũri thathi na kwaria maũndũ mawaganu ta macio araria ira. Mweta mũtongoria ona ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũtongoria.
Thengio muno kwa hatukinyia hau ni undu wa mahinda ta uguo igwania andu ni arako ni kuigwa atongoria magikaniria migwe miruru na handu-ini hatabaini ya uge wa kuma ku tauni-ini ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Thengio na ngatho nyingi ni ndirakunyita na njira njagiriru muno ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombatha na kuria tugugithie na mbere na gwitwarithia na mbere ndereti ito ya muthenya wa umuthi igie gutuhuka gwa atongoria kana mĩario ya atongoria. Muthenya wa ira turakorirwo tukiona atongoria makiruta mĩario iri irakioneka andu aingi maramiamukirire na njira ngurani, tukiigue aikari guku mwena wa Mombatha nao maramiamukirire na njira ihana atia. Oka ugutwira ritwa riaku ugicokia ugitwire hihi mĩario ya atongoria muthenya wa ira kana iria magikoretwo makiaria uramiona na njira ihana atia? Hamaritwa ni Henry Wanyoike na ndi muikari wa Mombatha na kwi hindi mahinda mangi na mangi tukoragwo tugieterera maundu ma bata maume kuri atongoria no na ningi tugacoka tugakora maundu maria mo maraturehera ni maundu ona tutangihota ona mwana ndangihota kumiriria. Muthenya wa ira ni turakorirwo tukiona munene wa bururi akiaria mĩario akierekeria mugathe Gachagua na tutinakena tondu ni araririe mĩario mihinyaru muno na mĩario ona etari na uigĩrĩrĩki na mĩario iragire maundu yani kiria kuringana na ofisi ya munene irakorwo ithi muno tondu hindi ria arathire kwana tarada gutuonithia Gachagua ni muru muno ni oraganite ni muici ni ekite maundu mothe anakaingira nginya family-ini o uria maingirire makimuingata matigecirio na makimuingata ni twakenire tondu gutire kindu tuonire kia bata tondu ndungiingira family issues utuike nicio ukurehe mbere ya national issues. Riu ri hindi ria arauga ni muici ri kana ni oraganire ri ari oragire ri enewe ri ucio woragirwo meha ni maugite ni oragirwo ni mena cira na we tondu ni raisi ri ekite ati iguru ria cira ucio koguo ri maundu macio mothe araririe nie hakwa ni ngiuga ni wana mutheri na ni maundu matagiriire gukorwo makiario ni mundu wina giti giake kia uraisi tondu giti kiu nikio giti kiria kihetwo gitio muno thiini wa bururi uyu na riu maundu maria marekwo ni kihihinyitwo nginya gigakorwo gitire na bata. Naitwa Nelson Ochieng. I'm a Kenyan citizen and anything that is going the wrong direction affects me directly. I was not impressed. Number one, as a citizen, the president is number one citizen of the Republic of Kenya. Mr. Gachagua is also a very, very important political figure in the Republic of Kenya. I would urge the two to tone down. Toning down will help our country get harmony, will also help us in terms of improving the development structures that we have. It will also help in the cohesion. I urge them to tone down, and there are secrets that as men we take to the ground. Secrets about the family and secrets about sexual life, I urge them to keep them away from the social media, because the social media or the media fraternity reaches even our children. We need these things out of that. Thengio muno na ngatho nyingi ucio ni uge wa amwe a aikaria kaunti ino ya Mombatha magikiuga tahe muthuri wa kiuga ati mutongoria ni araririe mĩario mihinyaru muno ni mĩario iragibatara gwikirwo nyama niguo marakiuga makiuga ino ti mĩario fatie gukorwo kiario ni atongoria koguo makiuga ati atongoria ni magifatie guthima mĩario yao muno kuona ona hindi iria meguthie kuria nenda-ini magakiaria kana kuria kukiri nyumba cia mohoro ona ciana no irakiona maundu maria maragithie na mbere na mĩario yao. Thengio ndiri na mangi gucokia mwaro na kurio studio handu-ini ha Inoro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha nie njitagwo Francis Madi. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100 nikasukuma nikapata hadi 2400, hadi baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana.
hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo, sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ciega kana glands cia kuruta chemicals twitaga hormones, na hormones ici ri cirutaga mawira ngurani. Were unio gwetekera kwira savi kana ukoda ndimwire ari nie maria maramuhanikira Kumame idikinya gutuika wa guku ona nie mwene ndiragwitikira no ningi umenye riu riothe rirario itheru. Gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndene dereva ya mugirire mwana ngakigongongithia wona gisuha tutinoka gusuha gakurehera mugithi propa wana kegukwira tiwendo ni umuthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacombere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark Jordan Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na iko batoto ba moranga shoke tukurehere Yesu mwene wene ruteira kwambo mutu tigecemanie netogie kariko wawa ndigwitaga baby yakwa Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndeto iria cikoretwo kuo cia atongoria gũkorwo magĩtuhũka mĩario ĩna thoni mbere ya mũingĩ. Na haha tũrĩ na mũthikabu Joseph Ngigĩ, na mũthikabu hĩndĩ ĩrĩa andũ ethĩ marũrũnganaga nĩ twaiguire president akiuga aciari nĩ inyuĩ mũtarerete ciana cianyu wega, koguo citirĩ na mĩtugo na nĩkĩo cireka maũndũ maya. Ũyũ nĩ mũtongoria ũrĩa wĩ harĩa igũrũ mũno, ũrĩa ũroretwo igũrũ nĩ mũingĩ wĩ wothe, ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ rũri rwa ũrũmwe kũrĩ bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa akorwo agĩtuhũka mĩario ya mũthemba ũyũ mũthenya wa ira, ona ũmũthĩ no twaigua no arathiĩ na mbere na gũcokia. Twĩ hatĩka-inĩ ya gũtua irumi mũtugo atĩ twarũgama handũ mũndũ ndarecokera nĩkĩ arauga, na tũhanithie irumi na njino ici ũndũ wa mũtugo nginya hĩndĩ ĩrĩa twĩ bara-inĩ tũkaigua ciana cikĩario ndeto icio, thoko-inĩ tũkaigua andũ ciugo icio nocio marahũthĩra. Gathani mahinda marĩa tũrĩ aciari tũrĩ hatĩka-inĩ nene mũno, tondũ mũtũrĩre ugaga kana ona maandĩko nĩ moigĩte atĩ kĩrĩa wahanda no kĩo kagetha. Angĩkorwo aciari nĩ maremwo nĩ kũrora ciana ciao na maremwo nĩ kũ instill morals kũrĩ ciana icio,
na ciana ciatuĩka unruly na mambia gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩkĩo thirikari ĩingĩraga ho ĩgakorwo ĩna rehabilitation centers cia ciana ici, tondũ to kuga ciana nĩ ciaga mĩtugo, aciari nĩ maremwo nĩ kũrora ciana ciao, nayo thirikari rĩ nĩ atĩa yeka ĩteithia ciana ici? Nĩ kũraga. Mũciari nĩ aremwo nĩ gwĩkĩra mĩtugo thĩinĩ wa mwana, nawe thirikari rĩ ũrĩa wona mũhũthũ mũno nĩ kũraga mwana ũyũ tondũ nĩaga mũtugo. Angĩkorwo mũciari nĩ aremwo nĩ gwĩkĩra mũtugo mwega thĩinĩ wa mwana rĩ, we nawe mũtongoria twathura rĩ, kũrũgama mũingĩ-inĩ warie ciugo njũru ona ingĩ cia ũrathoni mbere ya ciana ici rĩ, nĩguo wathondeka ciana ici. Koguo there is a collective responsibility. Mũciari eke ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkorwo agĩka, na mwana nake angĩrema mũciari rĩ, thirikari nao nĩ ingĩrĩre nĩgetha ĩhote gũteithia mwana ũyũ na ateithie mũciari ũyũ, nĩgetha mwana ũyũ aigwo harĩa agĩrĩire agĩkĩrwo mĩtugo ĩno na kĩa hinya. Angĩkorwo mwana nĩ aga gwĩkĩrwo mũtugo na wagĩrĩire rĩ, nake mũtongoria rĩ no aga kũmwĩkĩra mũtugo nĩgetha arũgame mbere ya andũ arie maũndũ marĩa matagĩrĩire. Kĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, ciana iria cioimĩrĩte barabara ikĩaria maũndũ marĩa maragia, gũtirĩ mũndũ ona president we mwene na cabinet yake nĩ moĩ piu piu maũndũ marĩa andũ aya ethĩ maragia marĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ tuonire kinya president we mwene akĩbunja baraza lake la mawaziri, akĩmeheria, agĩcoka akĩthurana. Ekire ũguo nĩkĩ? Na rĩrĩ inegene rĩmwe rĩakoragwo na Gen Z. Angĩkorwo nĩ morota thĩna ũyũ rĩ, na nĩ marega gũthikĩrĩrio rĩ, na angĩkorwo ruga ĩrĩa gũthikĩrĩrio nĩ thirikari nĩ yakumĩra barabara nĩgetha maiguo rĩ, githĩ tiguo magĩkire? Nĩ mahĩtia marĩkũ mahĩtirie? Na maũndũ marĩa moigire rĩ, githĩ tũtionire magĩkwo? Rĩu ũndũ ũmwe ũramakirie nĩ gwatuĩkire wabici ya mũtumia wa president na wabici ya mũtumia wa deputy president na arĩa angĩ magĩthurĩtwo nĩcie, na president we mwene akĩrũgama na agĩconfirm nĩcieherio. No hĩndĩ ĩrĩa tũrareheirwo ũhoro wa mũthuthuria wa mathabu ma thirikari rĩ, nĩ kũratuĩkire wabici ya deputy president rĩ, mbeca iria ĩhũthĩrĩte ĩrĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe maririo na magĩconfirm maũndũ macio nĩmo, na nĩmo matũmĩte ciana citũ ciumĩre, na maũndũ macio thirikari yahingia rĩ, ciana citũ ikĩhorera, matiaumire rĩngĩ. Rĩu kũrĩkinyagĩrĩra rita atĩ no kinya ciana citũ ikoimĩra barabara ikaria, kana mũingĩ wa bũrũri wa Kenya no kinya ũkoimĩra barabara ũkaria, nĩgetha ũiguo kana nĩgetha maũndũ matuĩke ma gwĩkĩka. Andũ aya ethĩ nĩ marenda kũruta mawĩra mao, matirĩ na mahinda maingĩ ma gũkorwo makiumĩra barabara, na nĩma ona gwagĩtuĩka aciari nĩ tũremetwo nĩ gũthondeka nĩ gwĩkĩra ciana citũ mĩtugo rĩ, rĩu nĩ twakĩoire jukumu ya gũthondeka ciana citũ na gũciĩkĩra mĩtugo. No twarĩkia gũthondeka ciana citũ rĩ, na ciana ciahorera na ciakumĩra barabara rĩ, rĩu ĩrathire vice versa. Rĩu atongoria nao maroimĩra marambia kwaria maũndũ marĩa me magigi, marambia kũrumana rĩu mbere ya ciana, mareciria andũ arĩa marathikĩrĩria rĩ, no mangiuga nĩ mekumĩra na mere atongoria aya mũtikuga rĩngĩ. Tarĩu Gathoni, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, wakiri Macharia angĩciria president na atongoria nĩ magararĩte watho wa katiba, na Ngai amwe hinya athiĩ igoti-inĩ rĩ, na athiĩ arũgamie ũira wa kuonania president witũ na atongoria arĩa angĩ matiagĩrĩire gũkorwo mena wabici oro na ĩmwe.
ni undu wa itumi ici na ici ona iria ciikiritwo katiba-ini ni magite kurehe dignity kuri bururi wa Kenya, ni magite kurehe ona kuringana na chapter 6 article 2 I mean chapter 6 ya constitution on the integrity and leadership. Ni magite kuonania kana kurehe gitio kuri ite iria manengeretwo nigetha marugamirire bururi-ri. Niki kingigiria andu aya makoro makeherio ite-ini atakiro nginya tuthurane mwaka uyu ungi uroka? Angikorwo atongorera tuthurite ni magararite watho na ni maroneka piu piu ni magararite watho. Riu ndirenda gukwira atiriri, angikorwo mung'ethaniro na the highest office ya bururi niyo imira riu mambie kuganiriria ri, investors mekuma ku matingitikira guka bururi wa Kenya tondu kiria marona thutha wa njuganiririo eno na irumici ni ngui kumira thini wa bururi wa Kenya tutingithie ku invest. Koguo tukombia ukorwo turi na thina munene muno, na thina wake ingira ri ithitie ikaria bururi wa Kenya megukorwo makiri na thina na makorwo riu nao ni makirakara tondu atongoria makiaria maundu macio mararia mameyona ithuĩ turi andu na twina hakiri twina meciria ni tureciria nao akinya handu magiturakarie riu kinya andu makeigwo na ithuĩ ni twaiga mutigo turuma ringi mutikwaria miuru ringi bururi wa Kenya no kinyo yo gitio ni mutongoria wothe tuthurite na tukamuhe utongoria thini wa bururi uyu. Thengio muno Muthikabu, na tukihoke tutigugikinya hau ha atongoria maumire na muingi naguo umire tutigagikinya handu bururi ugukorwo ukigia na ngui kwa ihinda riri. Reke tukorwo tugithie mukire uria ungi wa studio na Harun ndaigua hari kaundu Muthikabu arera wakiri ni njui ni agugikorwo akituthathaurira uria watho ugite na watho uria wagirirwo gukorwo ukirumirirwo kuri we Harun. Thengio muno Gathoni muri na Muthikabu Ngigi ngatho cia mwanya. Mwena uyu mwiroreri tuthiete na mbere kunyitanira na Kimani Mwangi mutaramu wa maundu ma mwathanire o hamwe na wakiri Paul Macharia. Uyu ni mundu uhigiriire maundu-ini ma watho na wakiri kiuria kiu Muthikabu aria hihi no hakinye handu mundu athie igoti-ini athitange atongoria yo na gutuika he kaundu ugutheragiria kegemaine na watho na uria president atangithitangwo ari giturwa-ini? Wa mbere mundu no athie igoti-ini no ako tukirora president katiba ya Kenya ni ikorwo na kindu gitagwo presidential immunity. Ndungikorwo ati o mundu eciria akamutwara igoti-ini hindi iria ara perform functions ciake. Uguo it's not possible ati we wecirie utware president igoti-ini in his capacity as a person ni undu wa presidential immunity. The reasoning is no ukore all the times president igoti-ini tondu ungirora position ya president, and I think giki nikio kiratuma andu makaigua president aritie tariwe wauga uru muno gukira andu ari angi. Tondu president ri hari indo ciria cietagwo symbol of national unity, president ni umwe. Uguo ni kuga atia president ri ti president wa andu aria mamuthurire wika na ti president wa andu aria mamwendete wika, ni president wa andu othe, ginya ni president wa Gachagua na ni president wa andu othe opposition, ni president wa andu othe. So eta symbol of national unity ndagire gukorwo ni ara take position iria ingikayukania andu tondu riu guthiaga riu ugakora atiriri hena andu aria maramufuata nayo twirire niyo arumiriri, hena andu aria mararumirira Gachagua. Riu aikoro president degukorwo above the division iria arageria guikirio ri degukorwo expectation yate niwe symbol ya national unity degukorwo ikiumira uria yagire kumira ni gatiba. Uguo to clear two things: one, president da ndungigate wathie gutwara go president igoti-ini. Second, president ni symbol ya national unity na nikio rona ona korwo andu aria angi othe ni mararia ri president we yenyewe akimacokeria in the same line ni aronekana tariwe ena responsibility nene ni undu wake responsibility. Gachagua ri is not a symbol of national unity.
hatire ndagiuga ati Gachagua ni araririria bururi ndangikorwo ati araririria bururi wothe in his capacity kana gaturwa karia nako no president ni atanyitwo kana expectation area ya mundu ati we niwe uranyitithania andu othe uguo ni kuga atia wagirire gwi president handu aria marakwenda na aria matarakwenda aria matarakwendera wega na aria marakwendera wega president is a symbol of national unity na nikiorona andu makagata magakorwo tamaramaka kana makaga kuiganira ni kuona ni arageria kuma status area ari akadescend hari andu aria marenda kuona magicokaniria nake na sometime president Uhuru ni hindi augite atiriri ati ngatheti ici ni cia kuoha nyama what he was saying toginya ati all the times edo kaunduri agatenyera gugacokia oero kaunduri agatenyera gugacokia the reason is hena andu aingi muno matakenaga ni uruti wira no riu ri responsibility ya president na andu aria atongoria aria maruga macaguritwo ri mena mandate constitutional mandate uria magirire gwika waikoro opinion yakwa ati we nduraruta wira ri no we kuringana na kageri karia wina ko ni uraruta wira ri ndwagirire gukorwo concerned no uria ni ndirauga that's the reason ugakoraga atongoria mena responsibility nene gukira andu aria maratongoria wakiri maundu ni njui kiki ni muno kiegemaine na maundu ma mwathanire no nitronire igoti ria uga president no athie na mbere gukorwo na atari aria advisors kinyagia ciro gathikiririo no no tukuithie atari ya president murigo uyu tondu onawe ungirwo ciugo icio president akiritwo muthenya wa iyo ne Gachagua mwecimu Gachagua hihi ta mundu ni ukuhiukirwo na ona no mutugo na ni nguhiukirwo mundu angikinjira kuhana hana jikite no ni hari andu makoragwo meho handlers advisors a president nuko nona otamafati onokro bica nene ni president re nirona ndukagere gaka ugera gaka kana kuhana kuringana na maoni makwa mundu uria wina constitutional mandate ya kuruta wira ta president ni president president niwe kwa maoni make no ende gucagura andu aria arona ta mogihirire maundu-ini maria angienda gwika na wira wao ri ni kumutara uguo ri andu aria hatiri hindi mangikuithio murigo mundu uria angikuithio murigo ni president tondu ungikorwo ungigitua we ugutarwo ni andu aregenyuku ri ni tugukiuria andu aria urehire magutare na niwe marehire tondu aria niwe wa marehire matire na constitutional duty ya go perform ta president akoro tuge ni mamutarana na atua matuari matua mari hatiri handu maritwa mao mokagira atuaga itua riri ta president uguo ri as much as not to blame tutingiuga mena responsibility constitutional responsibility ya not to blame riria tungiona matirateithia president uria agire kumuteithia no in terms of responsibility president agiona matiramuteithia ri kana ugikorwo ena ni kumeheria ngimeheria no riu tutingiuga ati president ati tuma blame tondu matira advise president tondu wira wa advisor ri ungikiona mundu ndarakwa advice ri no kumweheria ukarehe mundu uria urakwa advice uguo actions ya president she blamed niwe mwenyewe the advisors ake aikoro ye mwenyewe advisors yake nio mataramuhe advice ire yagirire ri ye niwe angiurio kiuria tondu ena kanya ena chance ena uhoti wa kurehe advice ongi uri ongi mu advice wega kuringana na uria kwagirire uguo in terms of responsibility constitutional responsibility kana oigiririki wa gigatiba wina president thank you muno wakiri bwana Kimani mutugo uyu ri ti hindi to wajia he hindi twetanire muganga he hindi twetanire muguruki he hindi tugire he muthuri ungi wari kuo na riu ndari kuo augire ati ngari ya Kenya ya 2017 nginya 2022 2013 nginya 2017 augire iratwarithio ni muriu na muici ina ndereba muriu na ikangari ici
agikorwo no uririkane mĩario mĩario no kana gacira gaka tuoete ri gegutwerekeria ku tondu o mundu ena mwaho wake na uria arauga mwaho ucio ni uramunyita mbaru na ake uyu ngitaguo mwerekera na trajectory ino igutwerekeria tukugite atiriri hau mbere atongoria national leaders ri nimase tugaga in governance they set the moral tone of the nation so uria guthia na mbere ni ati mundu maugire atiriri morals cia mutongoria ni ta ruhuho morals cia andu ake ni ta nyeki ruhuho rungihuruta nyeki no kwina mai na maga right now etagwo Confucius mutongoria morals ciake haria ciakinya nicio na nikio wakirie kugaga andu ni arumiriri a mutongoria uria matongoretie thina ukaga riri ni turi institutions twetaga gatekeeping institutions katiba andu aria mamithondekete ni mari na ugi o ati ni mageretie gwikira gatekeepers andu akugiriria ihingo itikamomorwo niguo kiria githiini gitikanangwo etagwo ring fencing but now the problem is ikukiugaga atiriri mwaka wa hiti nduhoyanagwo rigi tando o mundu ahingagira gwake tando hiti cigikire atia riu haria twahitirie ni ati ni twetikiririe kuhingura hiti kiingira ciingira twaciheo nene ri cikianjia kudictate moral standard ya andu 2013 twacagurire atongoria mari na cira wa International Criminal Court cira wa ati andu aya ni moragite muingi wa andu na nikio njugire bururi uyu witu it is not a democracy ni kwehenia twehenagia ni turi democracy it is not oriria twetikiririe bururi utongorio ni andu mena that reverend ametire moral decay tugitikira atongoria makorwo na moral decay to an extent ni twetikira gutongorio ni mutongoria urekuirwo kuraga mioyo ya andu ti 10 magana no tuga tutiri na thina na mundu ucio twike niwe twahe the biggest kana the most sacred institution of power ati hinya wothe wa bururi uyu twanengera mundu tocio hau no twahingurire hingo na nio manjirie gwita Raila Odinga muguruki tando oria muhunjie kugite ri kiria kanua karagia ri gikoragwo gikidictate ngoro yaku ihuritie kiwe angikorwo no uragane kana no wikwirwo kuragana ri nikio wonire manjia publicly gwita mundu uyu ni muguruki uyu ni muganga uyu ahana nake akimacokeria akimera inyuiri ino ngari yanyu ikuite muici ni waikanga na ndereva ni muriu na no amenyaririe mareke twaragie matando riri no tutige authenticate okay ni njue mwena moral standard yo la ijue no woni wakwa takimani wa mwangi njuge atiriri turirwo ndereva umwe ni muriu na tukirwo uri unge ni muici we didn't hit the warning tugiuka na nitweretwo choices have consequences na tukirwo ni muthungu muiro wokite agitwira choices have consequences so ni twacokire tugikurukia standard citu thi muno ithue ne turi tandu twina mahitia no atuhitiria muno reverend etekere de makuithie murigo uyu tandu reverend no aririkane reverend wa tene wetagwo Gitari no aririkane Njoya no aririkane Muge Bishop Dingi Mwananzeki na aria angi
andå acio gå tirä thä na matanona tandå nä moä kanitha nä kä hingo kä mwe kä nene gä a kå hingä rä ria andå aganu matikaingä re iturwa-inä ingä tandå nä moä andå acio metä kä rio gå karä nä mekå neutralize morals cia bå rå ri tuma hau rä ndenda rĩrĩ ndenda twambe tũhũmũke hanini tũtemerwo matemo ma mohoro nĩ tũgũka ũtũrĩkĩrie rĩciria rĩu njĩtĩkĩria tu na nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũrarora mũtuhũko ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wa atongoria magĩtana ciugo makĩrumana mũingĩ-inĩ matarĩ na thoni makĩrumana kinyagia na mũmbĩre wa mũndũ ciugo ici kana mũtuhũko ũyũ rĩ ũgũtogera ngero ihana atia na hihi mwerekera wa bũrũri ũkũtwarithio na njĩra ĩrĩkũ nĩ ciugo ici ciraikanĩrio nĩ atongoria twambe tũtemerwo matemo ma mohoro tũcokererie Maria tukuhaririirie Inoro miaraho President Ruto guthie na mbere na icera riake ithuiro ria bururi mwikwirwo wa uici wa mahiũ mwena wa Teto Nyeri gwethwo ni borithi na gikundi gia keri kia maabitha a borithi kuma Haiti gucoka bururi-ini have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tũcerere wabici-inĩ citũ Regis Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Thank you muno na ugakenya mukira wega kuma county ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika miario iria ikoretwo githina mbere gatagati-ini ka atongoria a guku bururi-ini President William Ruto atongoria mung'ethaniro magicokaniria miario tukirore bururi miario ino ingithie na mbere bururi ugukorwo ukioya njira iriku na mwerekero uriku. Thank you muno guku ni kwa Inoro TV na miario ino ya atongoria ri we wita Mukenya wita muikari wa Nyeri uramiona njira iriku. Hamarĩtwa njĩtagwo Kimani na niĩ chairman na mũikarĩri gĩtĩ wa bodaboda thĩinĩ wa Nyeri Town constituency na ndĩ mũhũranĩri wa ihoto cia twarithia a nduthi gũkũ thĩinĩ wa Nyeri. Na wa mbere nĩ kuuga atĩ mĩario ya president kana mĩario ya atongoria me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maraikanĩria wa mbere nĩ mĩario ĩtegũtũtwara handũ hega tũkĩririkana atĩ thĩinĩ wa 207 maũndũ marĩa mahanĩkire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maumanire na mĩario ta ĩyo ĩrahanĩka. Secondly nĩ ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa president atigĩte mawĩra make agatiga mawĩra
mawira maria ahehokerwo ni Kenya na niguo bururi uyu ina ugitenda kuinama na kuingi agaikoroka thi guka nigetha macokanirie na atongoria aria matwikite matiria cagure na atongoria matari ite-ini koguo undu umwe ugutwara bururi handu haceke muno na tungithi na njira iyo ni kuonania ona president witu ni akona mathaa maingi muno magute mathaa matari na mawira araruta maguthikiriria andu a uregani. Thengi muno ngageni na muthuri ungi ahugu no nyende kiambina ritwa riaku na hi kuringana nawe bururi miari ino ingithi na mbere ri bururi werekeire gacira kariku. Thengi hari twajitagwo mutungatiri Kimathi na mbere ni komba gucokeria inyue andu a mohoro ngatho na ngauga miario iria akoretwo president akiaria ndikoretwo na njira njega tondu ni guthukira thukia bururi na yabataire gucokaniriria ruriri ruothe na Kenya yothe handu wa gukorwo akicokaniria mierio na ng'ethaniria ke na mierio ndirakorwo ri miega tondu nginya maundu mamwe turithio totore ya Kenya ni irumi theri na undu ucio ni no ndi ukodem ngera president witu na ngamuthaithatu mierio araria atigana nayo athondeke bururi na arute wira na nigetha maundu mothe nigetha makoma mari mega. Thengi muno ucio ni uge wa aikari thiini wa tauni ya Nyeri magakiuga ati no mende miario ino ikorwo iri igithira miario ya irumi na miario ya gucokaniria iria atongoria a mung'ethaniro na president na kana aria makiri thirikari ni makoretwo magicokaniria na kuma go county ya Nyeri gicokia Moro studio ni Geto Theuri wa Mbogo. Ni ngatho cia mwanya Theuri ni guturehera uge ucio wa aikari acio a Nyeri magitwira iguru rigie mutuhuko uyu wa president riri ni ikereka kana wa atongoria aria turi nao to president wika ni ikinyagia atongoria a mung'ethaniro atongoria aria marikuo uteti-ini na uria marathie na mbere guikaniria ciugo tuguthie ihenya tondu riri ni ikereka ria muthia ndagika itu hatikite muno ni undu wa mohoro ma thaa 7 inoro miaraho Bwana Kimani ni ukugwetaga uhoro wigie uria atongoria na wa kanitha mahingurire murango makirekereria ateti kuingira ku kanitha-ini na neho matunjugagira meciria. Yes, ngugaga atiriri ikoragwo vicious cycle. Andu nio mahinguragira ihingo, andu oru makaingira kuria matagirirwo kuingira. Andu oru maingira maheo uneneri nao majagia go set standard tondu mundu moru no moru na mundu moru ndatuikaga mwega ni undu ni mwamuhe unene. In fact unene ni ko amplify ga oru wa mundu tondu ni umuheaga kindu gitagwo impunity no ahote gwika maundu na ndorio ni watho tondu handu angiuna kana aubend kana watho ucio wage kumukinyira tondu honge iria cia watho ciagirirwo kunyita andu aria aganu no raci control. Kuguo haria twetikirire kuhingura ihingo tukigia atongoria oru mokire makiunjuga mai mari makere. Tukihera kundu twari ngina na bunge no ririkane ya Njoki Ndung'u a Paul Moite a bunge metagwa wa Ngare Maathai a Kimunya riria mari a bunge ndenda wona institutions gina cia bunge ciahanaga ate hindi iria kwari a Orengo Anyang' Nyong'o andu acio akoigi wa Mwere nio matuire bunge no twahingura ihingo ri gugiuka meitu ino tonga tutoy kuria umite mikora igoka icagi-ini igetha utongoria tukamanengera no ti othe moka guku ri aigiao mathie ri ndungi expect ni uhingurire kabati kundu kuigite thani iria theru oya kihato waiga na gutuike gutikugia kabati iyo giko umuthi turasafa consequences ya ciiko cia ihinda iraihu ria gwitikiria ndoru kahora mambatire ngina iturwo iria ciagirirwo kunyitirirwo ni the true sons of the soil. Andu moi na mena ruo ngoro-ini ciao ni undu wa bururi wa Kenya andu maana urwira andu mena ciiko ciuikaine mbere-ini ati ni maana korwo manyitirire itemi gutigirira bururi uno warugama. Twanjirie kuima andu acio kanya moka gwetha iturwa akoigi wa Mwere na aria angeti gwetha matethaga iturwa by the way tutionaga me fashionable tondu koigi ndangirugama arie ciugo iraririo haha
mundu ta Kimunya ndungiterera thia karugame akahota kwaria ciugo ta iriku andu acio ni undu thiini wao guo muhunjie kugaga ni mahanditwo kindu thiini wao unene ndwari guthi kwiyethera wagiriru wari guthi gutaithia bururi riria twimire andu acio kanya tukihingura ihingo tukianjia kugia na andu aganu ni waya makurire makianjia maria bunge kuma 1992 no ngirora period iyo ni period yukite igikuraga andu aya manjirie uteti around the same area hindi ria ihingo cianjirie kuhinguka na no ngina kanitha wanjirie kuigua ni twagia kanitha cina andu mena fake miracles no waiguire kuona ngina kanitha ni kwagia mikorengi irauga ngina ne hikanetie na traditional na no ahunjia na magitikirio gutherema na nio manjirie kuhe andu aya platforms andu aya moka riu makinyite haria makinyite no nginya twita bururi twanjie kugarurira na kurora ta andu twaga gucenjia andu aya megutura ho na mekunjuga mae kuma na rugongo meguka mathukite twikora ngina MCA aria twinao mahana ku andu aria meko na hau niho bururi ugathira ta andu mundu agakorwo atari na mundu uramurumbuia tucagurire hiti twacitua neo jaji goti ni riria tugutwara mburi gacire. Thank you ni ukundekera muthi ndagutwara mahenya ni undu wa mahinda uria mahana wakiri ona tu no ndagika imwe tugitiriha nigetha tuhe Gathoni nake mweke wa gutiriha ugwati uria riu utungetheire twathie na gacira gaka ni uriku ta bururi wa mbere na mogwati ni maingi no nyende kugweta matatu wa mbere riu angikorwo atongoria matiria heana itio ona andu matikuheana itio riu ni ugukora the rugeo ya irumi riu igukorwo handu hothe wa keri ni tukwaga go focus na maundu maria meguteithia bururi tugakorwo tura focus na maundu maria matari ma maana ya gatatu ni tuku waste chance ya gutwara bururi witu na mbere bururi riu ukwanjia gucoka na thotero hiriria focus ya korwo ni maundu maria matari ma guteithia bururi ri hatiri hindi tungikorwo tugithie na mbere na nyende kuongerera ni gwiciria tithwe twahingurire atongoria aria aregenyuku mirango nio mehingurire tukimetikiria mehingurire na no njuge ni tariri hindi ria mutongoria auka kanitha-ini ri nioka ni aingira aruta kindu gia guteithia kanitha iyo na wakiamukira waikia mondo wacoka oya kamero ajia kuga uru na wamwitikiria niwe wamuhingurira kana niwe wehingurira ni ehingurira tau ni aikia bait kamutego ni agu support maundu mothe uri oreka ni agu support ni akwira ni eguka ni oka no kari wamune kamero uguo ni ithwe turemetikiria meke maundu maria matagirire tondu aikorwo atongoria aria ni meka uru na waga kumahurira makofi ri kana mwamoria ciuria ri niki gigutuma rucio rungi mageka uguo no ru tondu ona hindi ria moya ikinya riria turona ni riraregenyuka na twamahurira makofi ni ithwe twametikiria kana ni ithwe nio mehingurira kana ithwe twamahingurira nio manjiriria twametikiria. Okay. Ngatho cia mwanya wakiri thengio muno ona ni ndakuhatika na mahinda ni uria githakira tutwara na muiritu gwitwo Macenjeru ri ndaratureka tuhuhie haha riu Gathoni reke ngoikirie mwaro nigetha mutindikane na Mace. Ni thengio muno Haruno na ithe mukira uyu ngi wa studio no kurekereria tugukorwo tukirikireria na muthikabu tukirikireria gwenda ukorwo ukiariria muingi tondu toguo tuigwa kuma mukira uria ungi wa studio ona muingi onaguo ukiri na itemi kumana na uria mari koragwo makiamukira atongoria hindi ria maramariria na atongoria aya tondu riu angikorwo mwena umwe ni wabururukire uyu ungi ni wabururukire no uyu uricoka oke atuhe mugambo wa gutuonithia uria twagirirwo gukorwo tugiikara. Thengiũ muno Gathoni na tutingiuga maundu mothe ni mathuku na twina ihinda ria guthondeka maundu maya ta kanitha ta muingi ona ta atongoria tondu ithuothe gutire mundu tahetwo igiririku wake
na kiria ingĩenda kwamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko ma Ngai moigaga ngoro ya mũthamaki moko-inĩ ma Jehova, na nĩ wĩra wa mũthamaki nake kwenda gũikara moko-inĩ ma Jehova. Na torĩa twakorwo tũkĩgweterwo nĩ aria arĩa mekwaragia hau kabere, mũthamaki as a symbol of unity thĩinĩ wa bũrũri, mũingĩ wothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũroraga mũno maũndũ marĩa mũthamaki kana mũtongoria o wothe areka. Na kũhĩtũkĩra njĩra ĩyo rĩ, mũtongoria wothe angĩka maũndũ mega rĩ, matũmaga mũingĩ ũhorere na gũkaga inegene. Mũthamaki angĩka kaũndũ mũgarũ na maũndũ marĩa mũingĩ wetereire rĩ, nĩ kũgĩaga marakara, na marakara maya matuĩka nĩ magĩa rĩ, ona mangĩkorwo marakara maya nĩ maingĩ na njĩra ĩrĩkũ, kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩiganĩte kĩhorerie maũndũ macio mothe. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna andũ mekwaria ciugo njũru kũrĩ mũthamaki, nake mũthamaki agacokia, mũthamaki akoragwo eheretio njĩra-inĩ yake, akarehwo njĩra-inĩ rĩu ya andũ arĩa maramwarĩria ũru. Na hĩndĩ ciothe ngũĩ ĩgĩaga nĩ ũndũ wa andũ gũcokanĩria. No mũndũ ũmwe angĩaria, kana niĩ Gathoni ingĩkwĩra kiugo kĩũru, nawe decide gũkira, ona ingĩthi na mbere gũkwĩra ciugo njũru na ndũraria, he handũ ngũkinya ndeto ciakwa ithire, tondũ ndũraria. Noguo nĩguo tũrahoya mũthamaki wa bũrũri, tondũ andũ arĩa maramũnegenera gũtirĩ wĩra menaguo, wĩra wao nĩ ũcio. Gũtirĩ wĩra metereirwo marutĩre mũingĩ wa bũrũri, mũthamaki nĩ weterwo arutĩre mũingĩ wa bũrũri. Njoke njuge, na nĩ ũhoro ũcio nĩ wagwetwo nĩ wakiri, ona Bwana Mwangi nĩ agweta ũhoro ũcio. Atari a mũthamaki nĩ andũ very crucial ũtongoria-inĩ na mwĩkĩre wa maũndũ ma mũthamaki. Na hĩndĩ ciothe ũngĩkagĩa na atari oru, onawe ũrĩtaragwo wĩ mũru ona wĩ mwega. Na nĩ ngwenda kũheana mũhiano mwega mũno ngĩrĩkĩrĩria wa mũndũ wetagwo Saũlũ. Saũlũ maandĩko matwĩraga athurĩtwo nĩ Ngai, na mahinda marĩa athurĩtwo nĩ Ngai rĩ, nĩ gwakinyire rita maandĩko makoiga wega biũ, roho wa Jehova akĩherera Saũlũ, na Saũlũ nĩ amenyire roho wa Ngai nĩ wamweherera. Ona atongoria aya tũthuraga na magoka kanitha-inĩ na tũkamahoera tũkamaitĩrĩria maguta, nĩ mamenyaga hĩndĩ ĩrĩa roho wa Ngai ameherera. No nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa atari a mũthamaki Saũlũ. Rĩrĩa mamenyire piũ mũthamaki Saũlũ nĩ ahererwo nĩ roho wa Ngai, na nĩ aingirwo nĩ roho wa ũiru na wa kũragana, akĩambia gwetha Daudi na andũ nĩgetha morage. Atari a mũthamaki Saũlũ matiamũhĩtithirie, nĩ mamenyire nao mũthamaki witũ nĩ agĩa thĩna. To maandĩko moigaga atĩa, kwĩ roho mũru wokaga ũkaingĩra mũthamaki ũcio na ageka maũndũ matarĩ mega. Na rĩrĩa mamenyire rĩu roho mũru nĩ ũraingĩrĩra mũthamaki, moigire mũndũ ũyũ rĩu ndawa yake, mũthamaki reke tũthiĩ tũgagwethere mũndũ ũrĩkũinagĩra nyĩmbo kahorera. Mũthamaki ndaregire. Noguo nĩguo mũthamaki aikaraga. Koguo mũthamaki angĩaga gũtarwo wega, maũndũ nĩ mahĩtanaga. Mũingĩ wa bũrũri witũ wa Kenya twende kũmũthaitha. Bũrũri tũtirĩ na ũngĩ, bũrũri nĩ ũyũ. Tũthikanĩrĩrie, twendane, na watongoria kanitha ndĩmũririkanie ro wega, ateti othe na atongoria othe moka kanitha-inĩ, rekei matige kuoya authority ya kĩgongona. We must maintain the authority of the altar. Mũteti oka nĩ ahoe Ngai, arĩa na depravity ya kĩroho tũmũiyũrie nĩgetha akĩhote gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ make. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Thengio na ithuĩ mũthikabu nĩ twakena. Right Reverend Bishop Dr. Joseph Ngige, mũthikabu wa kanitha wa AIPCA na oho mwandĩki wa ngwatanĩro ya NCCK
gicigo kia Nairobi ni ngatho muno ni undu wa ciugo icio cia goro wa tutigana nacio na ona kuri we mwiroreri tugakihoka no wauma na kindu tabarira-ini ino ya uge waku na nigetha ona riria atongoria ya magiuka kwa kurutana nguo mbere yaku ugakimenyaga wira waku ti gukorwo ukimahurira ruhi hau niho tugutirihira tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Gathoni wa Njehia ndirakwendithiria miaraho miega nira ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina gicokeria ngatho ageni aria nyuma na mwena uyu wa studio wa Kiri Paul Masharia ni ngatho muno ni undu wa gutuonera mweke na guka kugayana utaramu waku na ithwe o hamwe na Kimani Mwangi ni muthathauri wa maundu ma mwathanire ona bona Kimani tugucokeria ngatho ni undu wa kugayana mahinda maku na ithwe mwiroreri uyu ni tukoragwo naguo tutiri ungi wa guthie atongoria tumere maunire kanua ithigi nawe mwiroreri tiga gukenerera ngui tiga gukenerera irumi tondu no cicine bururi muthenya mwega